na thengio muno makiria ngakihoka no ragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ino nio ceceni irathi na mbere na gutongoria ceceni ciothe ciko cikimemerekera ruthiomi rwa Gikuyu guku bururi-ini oro ndumwe na nja wa bururi ritwa riakwa ni mwiruri John Mo na tabarira ni Gikuyu gwatheruka o rucini ndikonde kiri ha kumatha emwe nginya thaa igiri tukiri na atongoria mwanya twagiko tukiarĩrĩria maundu matiganĩte megiĩ bũrũri ũteti ũrĩa ũrĩ kuo ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ bũrũri na mũthenya wa ũmũthĩ tuthiĩte kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kũrĩa twagĩcemania na mũtongoria ũmwe kuma kaunti-inĩ ĩno ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria nake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩguo tũkorwo tũkĩmenya hihi Wanjikũ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a aratangĩkĩrwo na njĩra ĩhana atĩa. Ungenda kwanĩria na Gikuyu TV gũkũ rũcinĩ no ũkorwo ũgĩtwarĩria na thimũ kũgerera kĩbũgũ 7289311 no mbere ndaya reke twambe tũmenyane na mheshimiwa ũrĩa tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu gwatherũka nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Kwega mheshimiwa. Kwega muno. Uri okuo? Nĩ okuo. Nĩguo. Na ndina kaũru. Nĩguo. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩkinya gũkũ kwa Gikuyu TV. Nĩ wacera gũkũ? Nĩ rĩa mbere gũcera gũkũ. Nĩ kũndũ kwa bata na kũndũ gũthaka na kũndũ kwagĩrĩire. Na kũndũ kwĩna ikeno. Nĩguo. Kũndũ ũkorwo inyihĩtie kũrĩ mwathani-rĩ. Kũndũ kwĩna riri. Nĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Kwĩna kĩrathimo kĩnene mũno. Reke tũkũmenye rora kamera ĩrĩa tũkũmenye nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Charles Mwangi wa Ng'ang'a. No njĩte Charles Ichagaki 1. Ndĩ mũjumbe wa ward ĩtagwo Ichagaki. Marago constituency county ya Murang'a nĩ niĩ caucus chair na thĩinĩ wa Central Region ngakorwo nũgamĩrĩire Mount Kenya caucus chairman na ndeciria rĩu ndenda gũcaria gĩtĩ kĩa national chair wa caucus. Nĩguo. Koguo nĩ wĩra mwega ũrakorwo ũkĩruta. Na kĩama gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩruta wĩra ũrĩkũ? Kĩa Jubilee. Kana caucus nĩ kũrũgamĩrĩra MCA othe arĩa marĩkĩtie gũcagũrwo wĩ chairman wao thĩinĩ wa Central Province. Okay, no ũmarũgamĩrĩire. Nĩ marũgamĩrĩire. Okay. Na ngorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa welfare yao kũrora Jubilee kana nĩ mararĩha mbeca iria ciagĩrĩire kũrĩa gwĩ kĩama-inĩ. Nĩguo. Na ĩkorwo rĩngĩ he mũndũ ũngĩkorwo akĩhĩngĩcania na mawatho ma Jubilee nĩ tũkorwo tũgĩikara thĩ tũkamũtara tũkamwĩra na tũkamenya kĩĩ gĩtũmi kĩa twĩkeneye kũgĩa na mũgarũ. Nĩguo. Na tũkorwo tũnyitanĩte tũkamũcokia rũĩ mũkaro. Nĩ mũcagũranaga kana mũcagũrana na njĩra ĩhana atĩa? O ta ũigua majority nĩ ĩracagũrwo no gũthiaga. Nĩguo. Mũgathiĩ mũhana ta ajumbe mũgaikara thĩ mũgaikia kura mũgeka ũrĩa mũgacagũrana. Warĩkia gũcagũrwo hau ũgacoka ningĩ wĩna county thĩinĩ wa Central Region. Central Region kwĩna Kiambu. Nĩguo. Kwĩna Murang'a. Kwĩna Kirinyaga. Nĩguo. Kwĩna Nyeri. Kwĩna Nyandarua. Nĩguo. Tuoka Mount Kenya Region tukongerera Tharaka Nithi. Tukongerera Meru. Nĩguo. Tukongerera Embu na tukongerera ĩno ĩgwĩtwo Laikipia. Okay. Na ũkũingĩona andũ magĩkĩria kura magũcagũra. Hau no campaign mũkorwo mũgĩka thĩinĩ wa inyuĩ mũhana ta ajumbe arĩa mũrĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ mũgaikara thĩ mũgaikia kura mũgacagũrana mũgeka campaign na maũndũ matiganĩte. Nĩguo gũthiaga no tarĩu no tũrĩrĩ tarĩu ũrĩa gũthiaga ũkĩigua rĩngĩ mũndũ nĩacagũrwo rĩngĩ nĩatuĩka tarĩu watho ũrĩa warĩ kuo tene ũracagũragwo watuĩka MP rĩngĩ gĩkorwo wacagũrwo rĩa mbere ũgatuĩka honorary MP wacagũrwo rĩa kerĩ ũgathiĩ ũgatuĩka assistant minister rĩa gatatũ ũgatuĩka minister no hĩndĩ ĩyo prerogative yothe yatũrana president but this time loud tukona democracy ya gwĩka maũndũ mothe marĩa tũrenda gwĩka. Ona kũrĩa bunge tũrĩ kũrĩa bunge no nene the National Assembly ũrore the Senate itself nĩ gũcagũra macoro ya majority leader na mangĩ othe no nĩ gũkorwo na njĩra ya rĩrĩ mũrĩiguithania atĩ ndĩ mũiguithania tũkinya mũkorwo mũingĩ kũra no mũiguithania na muge ĩyo nĩ tũkwenda atĩ mũndũ ramũhiga. That's all. Na ũgwĩciria gĩthurano gĩkĩ mwĩkaga gĩthiri tondũ nĩ maũndũ matakoragwo makĩmenyekana mũno. Ĩno nĩ intano mwarĩkia gũcagũrwo rĩ you know mũkorwo mũrĩ MCA na mũkorwo mũrĩ ambunge rĩu ũhoro wa gũcagũra majority leader ndũthiaga kũrĩ raia. Ũhoro wa gũcagũra chief whip ndũthiaga kũrĩ raia. Ũhoro wa gũcagũra even the county caucus ndũthiaga kũrĩ raia. Ũcio ũkorwo wĩ witano mũrĩ kũu mwacagũrwo wĩ mũikare ndũĩ tũkorwo tumĩte together we come from the one different seat. But mwĩngĩra harĩa mũkorwo mwĩkĩndo-inĩ kĩmwe nĩguo tugatũra we are now in one boat. Tuko nĩguo tũkorwo tũkĩruga thĩinĩ wa ceceni ya Gikuyu TV na tũkĩra mheshimiwa oĩkaine ta Charles Mwangi
Ogane Ishagaki 1. Ishagaki 1. Ni mujumbe wa kule mwena wa Ishagaki Maragwa thini wa county ya Murang'a. No tukina ke rucini rwo muthe thini wa tafarira ya Gikuyu gwatheruka. Na mweshimwa gitumi kia ngoro ngigwita rucini rwo muthe. Negokoretwo kuri na mutaratara wa punguza mzigo uri okoretwo urugamiro ni mundu gwitwa Ekurokot. Ndagitari. Na twakiiguire ajumbe thini wa county ya Murang'a. Ni murakorirwo mukigwithia mutaratara uyu. Na mutaratara ukoretwo kundu kungi na kungi ukinyitwo na gikiro kinene muno makiria. Na ugakorwo ukihitukio. Hihi inyuĩ gitumi kianyu mukorwo mukiregana na mutaratara uyu no mbere ndaya ndirakiiguire ni mwakorwo mukihakwo. Na mwakinegerwo kindu itu kuria murakorwo mukinegerwo kana mwakinegerwo ciro-ini kana kurakinegerwo na njira ya atia. O mundu uri wakorwo akihutia ukihitukia ndereti no arakorwo agikio kimanjika gia ciringi 100,000. Abotire kana horo no wa mai niguo ugituria atiri gitumi kiria giakorwo mukiregana na mutaratara uyu niki. Bwana John Mo kwamba gukwira mutaratara uyu wa Dr. Ekot niguo riria urehire kure gwitu bunge na keria mega magu niguo ni njikarite na mukionekana uko mukiunyita mbaru nigurikana ria mbere yagiuka ndio mathara ma kunyita mbaru niguo no maunyita mbaru ri ni ndacoke ngirugama na geguko hago nio maunyitire mbaru maunyita mbaru na ngicoka geguko na ngiaria na speaker kihena bathi ya kwaria niguo na niguderire Ekurokot ngimwira thini wa mutaratara u kana thini wa punguza mzigo ino ngeba ngimuria kana ni hari na chance ya flexibility ya guthondeka kwa med kiga keketwa kijira hatiri. Okay. Soka kimuria thini wa mutaratara uyu wa punguza mzigo ikimuria mutaratara wa bill uri thiaga. Okay. Thini wa kana thini wa bũrũri wa Kenya na kuringana constitution twinayo. Niguo Na bill yothe igithondekwo mundu wothe amba guthii kuoya views kuma kuri public kuma kuri muingi. Niguo warikia kuoya maoni kuri muingi gatagati-ini kau niguo ucoka ugathi ukandika uria maoni andu acio uria mothe magweta ukamandika warikia kwandika ucoka ningi ukaima hau na maoni mau marikite kwandikwo ukamacokeria kuri muingi ukamoria John Moi no igire Gikuyu TV kiroko-ini kuria atongoria mariukaga ukaiga ini niguo wethikira ri kuma hau niguo bill ikagate no ndungianjiririe bill wajiri iguru ucoke na thi ukiaria maundu macio wenda kuga ati Ekurokot ambeire mutaratara na njira etagirire ni kuga ugire coro na kuria kori ugire coro na kuria kori andu kikiruta mururi ina njira ria yagirire ndenda kugwetania atiri ni agire kindu gitagwo advisors ithuothe tutimuruta kwathite thukuru no sometimes rita rimwe na rimwe twenda kuga onako twina githomo ri gitikinyaga mwico ni henda kindu gitagwo research niguo ona reme kite research na wira gona wathi gwika research haria wa mikorerera tiguo ni wanjiriria no wewe kite research ukamune na fathi ya kumrecognize na kwandika haria ukigatire hena reference ya John Mo nema ona niguo riwe mwenyewe ni athomithie challenge wa githomo giake ni wega okay no fahamu yake ni ahingicanire hau tu guthiaga na ngwiciria we mwenyewe agiciria kwa public signature milioni kana makiri ma milioni imwe airwo rikia kwa public signature icio niguo immediately athondeke acoke kuri andu acio arike gutwara kuria kwa ABC niguo aige ni arenda gwika ate athioe maoni ma andu acio riku aya maoni mugathi athondeke bill kuma bill aricoke amirehe kuria assembly niguo yarikia kuria assembly ithe tume adopt okay kotwame adopt ni gitumikia public ni igirege tuthiri tujadile cross by cross okay ni gitumicokia bunge ugo no guthia riu ri kwenda kweta juge Ekurokot bill yake ina tumado tuingi muno rana turuku ni tumonu mwakorwo mugituthoma tani ndamithomete yothe no mithomete yothe ndamithomete yothe niguo undu wa mbere ana gutaga gwetirio na hindo na irathire kundirathire rame ndamwiritio hindi ngina ndira kumwirwo ringi niguo thini wa bũrũri wa Kenya hena kindu tũrerirwo kwa tugietha gitagwo uiganania wa andu na uiganania wa mbia niguo resource okay umuthi uyu ithu turi a Gikuyu na ngona example ya Kiambu haha niguo
ina 2.5 million people. Nema. Wathi Murang'a ni more than 1.8 million voters. Wathi Turkana urathi wakora ni almost 300. Negua. Wathi Lamu wakora ni 200. Omothe county ya Kiambu ri ogituke kama thabu make maria areka rerenda mundu umwe tu mundurume na mutumia mathi marugame 2.5. Nema. Ati MP na MP umwe mundurume na MP wake mutumia na kuma kwa 94. Wathi kule Turkana maria andu magana meri ri arenda umarugamire ku no we mutumia. Who is ruling the other? Nura kule ukiwana. Tikano nyinda kweza. Unaona wana hale rokira. Ni thi no gamire 2.5 na kerugamire ki? Magana meri kana matatu. Na ndio mundu cio thigwika gukona hena atina general arenda gutumira ri ni ujaja ole matumiria ndeka ni gukura hale tore twakunyiri ikuru niko ndaigiria rigi. Ndaiga Mutahi Gonyi, who is also a good friend of mine. Okay. The mwegire you cannot defeat people when it comes to politics in a political arena. What matters a lot is tyranny of number. But now, even if we are talking about tyranny of number, when you are talking about tyranny of number, when it comes to capacity building, you also talk about tyranny of brain. That's the case to get it. Goda kwira akona kureta Murang'a. Ugo mundu cia thikurugamira andu 1.8. Negwa. Oso ko kaiba hau nikirenda gukora ni biased. Negwa. Na andu tene mekora mathomithio na mamenyete guikarite. Hindi ria wagweta parliamentarians ukona mutumia na mundu meri. Ohone acokete kari horo wa senate. Senda hadora ri horo wa mutumia na mundu meri. Nendo meikike waje. Negwa. Oka kule parliamentary oka kule kwa MCA ri ne hadora gweto horo wa mundu meri na mutumia. Negwa. Ayo mundu ikike waje. What is that peculiar that mu parliamentary rogo? Na senate no ndomwe. Na ku Kenya twina two by the Camera House. Hena senate na hena national parliament. So ukitukora rogo ni ukuona mundu ucio ri capacity yake ya thinking ri ena kaundu aratogoreria gucaria kugemia ritwa erepunguza mzigo ukora kwe Wanjiku, which is populist name. Ogo ore tukoretwo tukiuga twararirio ta Wanjiku ati thiini wa ndetino ya punguza mzigo ati ni gukorwo ikiguithia muturire ngina muturire wa Wanjiku ukorwo kiagirira. Muturire wa Wanjiku no akuru Wanjiku renda guteithia tu Wanjiku uyu tukona kwa Wanjiku wa kawaida. Wanjiku wa kuaturukana. Na kimikiga tumagure. Ogo we akirehe ndereti no kana akirehe punguza mzigo. Na arehe ni undu wa Wanjiku, arehe ni undu wa ringi nguo yake na ne kuma yake na uturukana na keke ndwarenda gwetha kundu kuriku. Gire tumagure ogo ri. Kuna another example kire kiratumire juga na kyo ndamuri kinya hindo ngimwira one on one ketwena ngimwira my learned friends. Though you have a doctor of philosophy, some of us are also taking about the same cause. Negwa. Adu mere 2.5 million ri. Na lege makome adu magana matatu ri. Bili sini makule kiyo division of revenue. Bili sini makule national treasury ri. National treasury ri. Siroka kone milioni 20 cia toro Murang'a. Akone milioni 20 cia toro Kiambu. Akone milioni 20 cia toro kundu kule guturukana. Does it mean we mwete twetikira ri milioni 20 sire ho kule 2.5 ri na milioni 20 sire kule ndo magana matumeri ri nikiga da kule na sana that is a problem again that we had there. Another issue da birorete de no biru yo ne representation ya uhoro wa representation ya ikikuta tueta da gweto uhoro wa gender uhoro wa service area. Okay. Kone andu egari matigirari uhoro wa county 47 magirari uhoro wa volume ratio ya andu aria me area mege atwenda akone county igituika county no regire tikiri kondi gutwaragia igituika county tuge county ikona 500,000. That means akukura turuka ndege kinya 500,000 inyithanio na kida Pokot etuike kaunti mo kwa magana majana yo neto graph kusamusigo na mjirele negwa akone Murang'a ri ina 1.5 kana ina point isigaru siko county ithatu negwa ito ndo represent ro no tugathi kuga ati urenda gatagati ine kwedo urenda kwenda mwena uriku mwena ule so such a thing cannot happen it happen na ugo niguo gwathire na mbere na tugia kurekebisa undu cia ndore marona ule bururi wa Kenya urathie hena githina muthenya wa ira
hena horo wa biashara release-irwo nĩ thirikari nene na hura rasaina ogera account ta ya Murang'a inetwo 6.2 billion ogera account ta ya Turkana inetwo 10 billion 10 and above billion negwa ogera account ta ya Samburu inetwo makĩria ma billion icio so umuthi uyu turaria nawe ri John Mole negwa ogithirwo Murang'a rĩngĩ kwĩna thibitarĩ cia Murang'a rĩ nima no ko twina andu 10,000 kana 20,000 marabatara dawa na biacara icio iria nĩ ciatwana nini ara nĩ maneo mbeca nyingĩ na andũ arĩa rĩngĩ marĩ thibitarĩ rĩ andũ 5,000 okay ara nĩ mangĩneo dawa ciothe rĩ na ithuĩ tũneo dawa ciothe na mbeca ingĩigana citũ rĩ koguo ndagĩka ya mũico rĩ ithuĩ tũgũkorwo na thĩna compared na andũ nĩkĩo volume nĩcio ndĩ andũ compare na nini no cio nĩ ũnjenje ũrĩa matimenyanĩte atĩ gwathire thirikari ĩrĩa twarĩ nayo kana andũ arĩa twarĩ nao they never o meciria kaũndũ gati mũndũ gĩgĩna nĩ cia atĩrĩrĩ you are an expert ya meciria na kĩo njugaga thinking na gĩthũngũ thinking is very expensive no ngĩonekanĩre cia you can even they can make anything gũtirĩ ũndũ ũtangĩkwo nema so thinking is very expensive koguo thĩna ũrĩa wothe twĩ naguo nĩ mũndũ nĩ akinyire handũ akĩ gwĩka atĩ gwĩciria atĩ ũmũthĩ no nogame haha ũguo ngĩingĩra mũndũ okenjwo nĩ mone mũici njo nĩ mone mũici hinya negwa niĩ mwenyewe ndĩ haha barabara njoe ihiga ngũringe no ndireciria ndakũringĩrĩkĩra no gwĩciria ndireciria na that is the problem twĩ nayo Kenya nĩguo twahĩngĩrirwo thĩinĩ wa mwena witũ so ũgakora thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũkorwo tũgĩka tũrakorwo tũhinyĩrĩirio na njĩra nditũ mũno ũmũthĩ ta wenda ikeno gũtwarĩria nawe tuge twĩna gĩkombe gĩa cai na ũrĩa na gĩkombe gĩa cai tũrĩ gĩkũ kana mũkawa-inĩ negwa thĩinĩ wa mũkawa Murang'a akorwo nĩ kahoteri nĩ wahota gũkora andũ ta 20 makĩnyua cai negwa andũ a 20 maranyua cai nĩ magũrĩte cukari nĩ ũgũrirwo iria nĩ rĩgũrirwo macani nĩ magũrirwo negwa it means nĩ mararuta ciringi o mũndũ nĩ araruta thumu kana kĩrĩa kanyamũ kanini nĩ arakaruta agathiĩ gũgatwara kũrĩ national tuge tumĩte ũhoro wa national mbia cia national nĩaikia thĩinĩ wa national thĩinĩ wa kĩrĩa mbia nĩ thĩinĩ national kĩrĩa thĩa mbeca thĩinĩ thĩinĩ wa national treasury in form of tax nĩguo cithondeke mbia rĩ na nĩguo cituĩke nĩ cigũteithia kaũntĩ rĩ ithuĩ twaruta mbeca ciringi 10 rĩ na arĩa maruta thumuni rĩ o mbeca ici 10 twaruta rĩ cigatwarwo mwena ũrĩkũ mwena ũcio ithuĩ tũgatigwo ningĩ tũkareherwo thumuni nĩkĩo ĩgora kũrĩa there is something with somebody is fooling us in a very different way nayo nĩ njĩra mararehete ya gĩthemba nĩ ũkora koguo ĩrabatiĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo na njĩra hana atĩa kamara tũkĩambĩte gũthiĩ break ndakwĩrwo wanja nĩ mũrata waku uri kokota ti mũrata nĩ watuĩkire mũrata hau rana friend nĩ gĩthomo nĩguo gĩthomo is a rana friends ũrĩa ingĩenda kũgweta the mistake hĩndĩ wa mbere agĩrĩirwo kwamba gũthiĩ kwa views wa kerĩ ndagĩrĩirwo kwĩyenda no hĩndĩ ciothe ũrenda kũrutĩra wĩra mũingĩ tiga kwĩrora we mwenyewe wa gatatũ ũkota and you believe me and do a thorough investigation he mũndũ ra sponsor na he handũ kawĩra onete ga kũrĩa mbia na njĩra na no nginya thiĩ na mbere na kũrĩa tondũ nake ndakanore kate rĩu ũrekire ũrĩa kũrakinyire rĩ ũndũ wothe thabarĩ yothe yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe ikinya start with hau hena mũndũ ũramũnyitĩra kũmwĩra songa mbele ũndũ ndarĩ arĩ wiki Anson nĩ bihe wala maũndũ mothe kwa gĩka rĩ nĩguo I called let me ask you something ngũrĩke ũrĩa kĩũthũ aika campaign ya presidency rĩ nĩ arũgamĩte rĩ nĩ kwa ibi athiĩte gũtirĩ na rĩu ndagĩka na tũkũbĩcia gũthiũrũka gũthima kaunti-inĩ icio ti wĩka ũrĩa mwecimwa hena kĩũria gĩakwa ũtaragĩkorwo ũgĩcokia no wega gũkorwo ũgĩcokeria mwĩroreri kamũra tũkĩambĩte gũthiĩ breki kĩa mbeca hau nĩwenda kũrũga ndingĩrũga tondũ rĩrĩ nĩguo no ĩgũkwendete gũkwĩra atĩrĩrĩ from the point ya mbere nĩguo atĩ mũndũ ũcio arehe nyamũ ndamwĩria hate na rĩrĩa ndagwetirio thĩinĩ wa mbunge ya gwitũ Murang'a immediately ambunge aingĩ makĩona ũtheri in fact on tell mũbunge ũmwe warĩ wa kũndũ gwĩtagwo Gaturi nĩ ĩgĩte nyamũ nĩ njega na kwenda mbere no ndagĩka ya mũico naraigire atĩrĩ araiga little did I know the mũndũ inside kĩrĩa gĩ thĩinĩ rĩ nĩ Moonstar nĩ kĩndũ kĩgo rĩu ngwenda gũkũra ũguo nĩ gũkũra rĩ thenki ũkwenda gũkũra ũhoro wa mbia nĩguo 100 niĩ ndaciguire wendo acio ni na maitho maku by the way na niona ikono nĩ mbia ndingĩoya
ndikenda tondu riri concerns yakwa ri ni ndirajitikiri njoe mbia ati niguo thiga guithie kindu tondu riu ndira imagine tari ukirwa atiriri ndakune mbia unywe mai maria ukunyuaga nakwa urahaka niki nywe mai mau already nituwikite decision yakwa na utimuru taramikite decision utimuru mika decision yake no rigi no ekero kumikira gukwira John Mo nakwa andu maingira siasa-ini makoma kuona tari arevi okay na mundu arevaga nginya no areveriganirwo nginya ni muka ndika twanyitana ndanyita ndenda gukwira mundu arevaga na njira riri ugathie ati ndeke mtu giko tuhinganite nawe wone kura nyingi kungira nakwa mundu urajikagira campaign muka kambo kuiga kitakajira atiri isaga akiwana John Mo ne kuyaraia kura na tuthii tugekete nakwa na ningajiria kuga John Mo ne kuyaraikite nirigi nakwa utie mutati witikagira na nimasaragia kiri gutuma kindu gikete kigo Julia tiri kone aramenya ni njega ri ira rehagwo ni kigeri giko tikiniki so in one way or the other utie bia cinenetwo na cisingio ne munyonete mura gekinenu nakwa na ndrona nginya na andu rekeno muranga aria matena bito gutine no tigarite na bia ni undu wa mbere cia thirikari na senate na yake fururi na buga fururi urathi gukora nginya andu tari umuthi urathi gukora mundu na bia ni gukomba arakomba nginya gukomba kuria arata niguo uti mundu ikindu gaone cikurekererio mutigakimake ni cikurekererio no ngoda gukora atiriri ucio uragwetaga ati kwina ngiri igana cineanitwo ri niguo na so tigane kuri tagera kwaria uruto tukire hewa-ine rera-ine ri andu ni ingi muno makoma niguo ni muno rukiria thina ciathie mashima reke twambe tuthie breki tugicokereria ri tuko tukiaria maundu mangi maingi tukena mheshimiwa Charles Mwangi Ng'ang'a Ishagaki 1 Ishagaki 1 kuma wodi ya Ishagaki Maragwa thini wa kaunti ya Murang'a rwe tukinake rucine thini wa tafarira ya Gikuyu gwathereruka na tukiamba gwithie breki gwa kahinda kanini tugicokereria ni thini wa ikereka ria keri ndukae guthie kuraya.